Githiaga na mbere mweke urio naguo kanya kega gakwihotanira ciringi 300,000, 500,000 kana bonathi ya ciringi 10,000. Ugwibatara gwika atia kuingira hara thini wa mpesa yaku gwikira paybill huthu muno makiria ya 137171 account mugekira kiugo Kameme ugekira ciringi ciaku 99 na ugakorwo ukiongerera mieke yaku ya gukorwo gikihotanira ni 137171 account mkiugo ni Kameme na ciringi ni 99 na nikakunegeria ciringi 300,000, 500,000 kana bonathi ya ciringi 10,000. No ukorwo kihotanira haria hothe uri wewe guku Kenya, haria hothe ukiri ukorwo ukiri muhotani no ukigeria maita maingi niguo ugukorwo ugikiongerera mieke yaku ya gukorwo ugikihotanira. Ndikirore andu amakinyitanire na ithuĩ kuria mutambo-ini wa Kameme TV Kenya rucini ruru rwega otugiria be na gukorwo tugikumemerekeria mundu gwitwo giciri wa Kambura ndirakuna wikura mwena wa Kibisho yuko igatu hamwe mithamo wa ndundu ukaiga wi pamoja kule mwena wa Kagumo Kirinyaga County hapo pamoja hapa Kageria Muiria kia Mwangi Division. Ucio ni mundu gwitwo Kamahumsa Nangu na mundu gwitwo Miriam Nyaburawi kuria Laikipia thufiritwe hamwe mundu gwitwo Eric Batika kuma Naivasha twi mutambo-ini arahura timu yothe ya Naivasha mokire tukamathe ni makiarahuke na mundu gwitwo you guys are great together thank you Ocean Engineer Tashe na mundu gwitwo Anthony Gashugo kaiga good morning Dr. Agnes. Yes hamwe muno Kikuyu geithia Professor Maina na mugeithie Ruth Kimani wa Kiambu na Tito wa Shai kuria Marigiti Kimwa Keyboard Kenya guku Dandora phase 2 Mutito stage twi hamwe muno na mundu gwitwo kia Mutumwo King ukaiga Kiado for a whole all Kalau watching na mundu gwitwo Philip kama wa Zima Muringo James unaoga kiuga wikuo muno thiini wa mutambo nigatho ni gukinyitanira na ithuĩ rucini ruru rwega no tukorwo tugiki ugithie na mbere na gukorwo tugikiaraniria nawe mundu gwitwo John Murani unayo kaiga wikuo asante sana na Ann Button Singer ni gawo cia mwanya muno makiria kuria kuhonegerie muhotani witu shekeri ciake nigetha imwe kwa imwe tucoke tugikire thini wa farafara citu tukimenya traffic nayo igitaria atia rucini ruru rwa umuthi ukwamite mwena uriku na gutarie atia kamera citu cihana cie tayari nigetha tukorwo tugikihura ndurumeni kondo itiganite guku thiini wa Nairobi na icigirira ciakuo farafara itiganite iria cigiuka guko igeitirira guku mwena wa Nairobi. Jogoo Road inoho kamera citu ciagithie ciagitukora ukona cie uria farafara yo igitari hakinya ni jam ati ni urona gukiri na icigo nyitanite na gukiri na icigo itakiri na jam muno makiria koguo ya kuria ya Jogoo Road irarekania igacoka igakanyitana karekania ugathonga hanini ugacoka igakinyitana no ti neke gicigo gitakiri na jam munene koguo irathi gacoka ningi gicigo kimwe gacoka yakirekania na hena gicigirira itakiri ona traffic ona hanini kuria Manyanja Road ni wakuona ukaigira mwena wa Outer Ring Road nayo gakiona uria igitarie ni guthie wega ta wega ugagithie nayo muthiete ukona uria igitarie kuguthi bado gutikwa kinyitana jam gwathi haria mwena wa Mutindwa hau hera ndwaranyitana hanini hau bridge ni kana haria darasha-ini ugathio thiete ugo Kangundo Road ukamitigana ira jamu hanini Outer Ring ugathio thiete nayo wenderete na igakorwo ni wakiona uria igigitarie ni kahora kahora no ino nirakioneka icigo iria turakiona gutikiri na muthianiriro munene ugaki approach haria Kario Bangi roundabout ukona ria hagitarie na ugathie ugithie twakihituka roundabout ugathie thiete na mbere na kindu gigwota Outer Ring na igaitwarithia wega gutina icigo inanyitana muno makiria ugoka ukite ugathiuthiete na kindu gigwitwo Outer Ring Road muthi nironeka ndikiri na muthianiro munene ugoka umirite guku mwena wa kindu gigwitwo Allsops guku stage mwena wa farafara igwitwo Thika Road nayo ni wega nayo tugikimurike jamu ya mwena uyu wa Thika Road muthi ikihana atia na gukiringana na kamera citu ndurumeni twagitandika kwagikia wega kamera tugakiona riu haria twakiumirira wagithiuka wakingira riu Thika Road gwakiona nayo iko bumper
to bumper hena icigo iranyitana wega ta wega kuguo wagioka na jamu iyo wakihituka heningi hena icigirana cio igakihinguka itikire na thina munene ugoka ukite we Thika Road wakiona kwina icigo itakiri na jam nene haria savini wakiona hatinyitanite muno makiria ugoka wikurukite nginyarire ukinya haria mwena wa utali jamu mugakianjania nayo mwajania nayo haria mwena wa utali mugutirithania nayo ginya okahora mwendo wa pole pole tu pole kahora jamu gakinyita na bumper to bumper ugoka othe we ginya mwena wa Pangani mwena wa Muthaiga na Muthaiga nayo gaitira na farafara igi yumaga kuria mwena wa kindu gigwitwo Kiambu Road nayo Kiambu Road tukona uria igitarie Kiambu Road umuthi nironania for once dikiri na mathina kana ndina muthianiriro na jam ona ninakioneka yajitie hakuhi muno especially hakuhi na kindu gigwitwo Muthaiga kuria mbere mundu raiga na kuria Kiambu wewe sawa ugoka all the way ugoka mutirithanetie nayo kahora ginyo wagiuka riu mwena wa Thika Road ugicoka Thika Road kuu nikuo ni mwendo ni sese o kahora tondu ikinyitanite muno makiria ona Murang'a Road ni rona uria gitari ata iyo mishikana tena sana mwendo ni wa pole na uguka ukirekererio nayo o hanini ugikia approach ishigirira cia gwikuhiriria mena ya Murang'a Road hamwe na wa Karioko hamwe na wa Ngara ni ugikurekaniria o hanini but igagiuka ugagithie uthiete na mbere na kindu gigwitwo Murang'a ni wakenda ishigirira ikihana guku Professor Wangari Maathai Road area ici ciothe uguo niguo gukihana Pangani flyover ugakionera kuria gugitarie koguo kurigana na uria turakiona kamera citu gutikire na muthianiriro munene especially mwena uyu wa Pangani tugagiuka tukite wega ta wega mwena wa kindu gitwo Professor Wangari Maathai Road goka ukite nayo wega ta wega guka wahituka ru hau ni guthie nywe gutire ukakionania kindu kina kana kwina muthianiriro munene muno makiria na uguo niguo igitarie uku jam akuna haya tugathie wega ata wega Limuru Road tukirore nayo ria ikihana nayo tuone uria igitarie Limuru Road kuma kuria wakiona uria igitarie ni nyitanaga muno makiria tukirore kuma haria mwena wa Aga Khan uria gwitarie First Parklands Avenue na tugakiona ni nyitanite muno makiria ici ni tubara turia tugiukaga tugaitirira kindu gigugitwo Limuru Road nayo ni rakiona muthi iko bumper to bumper na ni kama kawaida haria gwa Limuru Road ni rakwo koguo ni kwena amenya gukire ginya na mbura na mwena hau ni hakiri kindu gigwitwo thoko ya City Park koguo ni hanyitanaga uguo shine na gaikoro igitarie uguo tuzo cigirira cia kure mwena wa Parklands nigetha tukirore guku mwena wa tungirora kure mwena wa guthie kindu gigwitwo kindu gigwitwo Ojijo ishigirira icio all the way Forest Road turore Forest uria igitarie nigetha Forest ucoke githie tunyitanie o ringi na kindu gigwitwo Thika Road kuguo Forest Road ni kaina thina haria twethie Ojijo Road tugagithiururuka twakionera hagitarie barabara irathie Kipande Road na Kipande Road rakioneka kiri na muthianiriro munene no ishigirira cia Parklands haha Ojijo ni hakioneka hakiri na jam tugoka tunyitite highway nigetha tugikingire mwena ucio niguo tukirore Kameme na Wayakiwe magitarie atia na wakionore na kugwitarie Wayakiwe na ririkana expressway ni ukagwitirira icigo itiganite cia barabara yo ya Wayakiwe Museum Hill no ni rakioneka gutakiri na ugwatikana muthianiriro munene uguo niguo barabara citu igitarie rushine ruru rwa umuthi kugwera ima kuri rakiuma ugagikorwo gitarwo uria gukiagiriire aikotikena muhotani witu wa shiringi ciake Kirima-ini ni akirikitie kuoneka ageretie kuria kwa 137171 account name ni kiugo Kameme na shiringi ni 99 mirogweta shiringi Kirima-ini ona kana shiringi girigana cia bonathi Onesmus Kairo nwe muhotani witu wa mbere wa shiringi Kirima-ini Onesmus Kairo is our first winner na ni wega ndikimunegererie shekeri ciake rushine ruru rwa umuthi na gikorwa kiri mutabo
thimo-ini nigetha tukimunegererie shekeri ciake na ngakimenya ni ukorwo ikiamukira tukorwo tukiaraniria nake ihinda riri kwa kahinda gaka ni tugukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi ni ikereka ria KAYU ka ruriri hani ho tuteretaga maundu matiganite makigie bururi uyu witu wa Kenya na muno makiria uthii wa na mbere gakiona ageni itu ni makirikitie gugikinyia studio na Maina Kihumo akirisheba ukoro agikiria giathi nao kana magikiunanira njungwa materete meri matatu nie mware wa ngethe ndiguthie haraya cia handa thaa 2 na ndagika iguru no ndiuka nigetha tukorwo tugikiaraniria no muthe rikihariria nyungu itu yari kiratha tondu ni muthenya wa Thursday no gwe kahinda gaka gakuria na njira ya gitio ndukai kunyegenyura mutambo tunyitane na Maina Kihumo ikereka ria KAYU ka ruriri. Oh yes, gatho cia mwanya, thank you muno makiria acio ni mwaro wangethe non sizi makore aruda gwara mwihoko ga Kiambu guko ni gugietha indo na tukirimithanagia nake tondu kwiraga njara imwe ndiri ya iuria ikombe etekera tunyitane nigetha tuturithanie thiini wa ikereka riri nginya riria iri kigera thaa 2 na ndagika hau tukiaranirie umuthi turamurika ciĩgiĩ wonjoria bũrũri-inĩ na ũhoro wĩgiĩ ngarama ya gũkorwo ũkĩonjorithia kana ũkĩruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kaigua rĩngĩ iganda nĩ irathiĩ ũkaigua imwe nĩ ireciria gũtiria mĩrango maũndũ macio makĩhana atĩa, ũkaigua rĩngĩ kũrĩa sekta ya matatũ ũkaigua nĩ kwĩhire na ndiĩ kana nĩ merĩga kuongerera no ngwĩciria matirongerera capacity no ĩrĩa okay nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ macio mothe. Twĩna mũndũ gwĩtwo Boniface Gacoka kuma kũrĩa kwa Bahlita niwe mwandĩki mũnene mwena ũcio tũgũkorwo tũkĩaranĩria merĩ matatũ tũkĩmenya gũikarĩte atĩa. Nelson Mwangi nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kũrĩa gwa Super Metro ngari cia Super Metro tũgũkorwo tũkĩaranĩria merĩ matatũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩrĩa tũtingĩhota gũthiĩ handũ tarĩ na ngari. Rĩu ningĩ ũhoro wĩgiĩ irabu nĩ ikoretwo ikĩhutio na njĩra nene mũno makĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Boniface nĩgetha atwĩre naguo kũu mwena ũcio maũndũ makĩhana atĩa na generally thĩinĩ wa bũrũri-inĩ tondũ wĩna mbia no ũrĩthi matatũ-inĩ no marĩmenya kana wĩna indo igwe tunegeragwo wanengera ikanga ngiri gũtinda ũkĩrĩ conductor utanipatia chicho relax itakupatia ugacoka gũkĩra na usisahau pesa yangu nĩ tondũ nĩ ramenya ĩyo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ wĩna kĩo thutha na mbere. Karibuni sana. Asante. Ngomba kũmũnengereria mwana nĩgetha tũkĩmenya harĩa mwacomoka ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Ngwambia nawe mũthuriti Gacoka na nĩgetha ũkĩgerie mwĩrori ũkĩhũthĩra kamera ĩrĩa na tũkĩmenya wacomoka mwena ũrĩkũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Gacoka wa Kĩmani nĩ mwandĩki mũkaru. Nĩ tũkoretwo twĩna mĩcemanio mĩingĩ mũno na nĩ ũndũ wa maũndũ maya maitũ gũthondeka maũndũ nĩguo tũhote gũthondeka na gũikara ũrĩa watho ũrenda. Otherwise niĩ ngomire mwena wa Thĩka gwĩ chairman witũ etagwo Saimo wa Njogoo na ona nĩ andũ anjĩra njũke ngeithie na ndĩramenya bũrũri mũgima andũ aitũ tondũ twĩna association ĩna andũ ngiri 54,000 na ndĩramenya nĩ marathikĩrĩria. Atĩndithagana kĩ? Ithuĩ tũkorwo tũrũgamĩrĩire ene mĩkawa Wines and Spirit na ene irabu bũrũri mũgima na twĩ counties 42 na twĩna members 54,000. Tekio tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũngĩona mĩkawa ĩtarĩ andũ ũmenye gũtirĩ na mbia pio nĩ tũgũkorwo tũkĩũria ũrĩa kũhana. Mũndũ gwĩtwo Bwana Mwangi. Yes. Mũrĩ okuorwo wega mũno. Yes. Ĩrĩa mũrĩ ũkĩtheka kamera ĩno na tũkĩmenya kũrĩa barabara-inĩ maũndũ maikarĩte atĩa. Thank you muno Kihumo nĩ ngũithia mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa wĩ Kenya na nja ya Kenya hamarĩtwo njĩtagwo Nelson Mwangi wa Nduki na nĩ mwĩkĩrĩre gĩtĩ wa kambuni ya ũkui wa mũingĩ Nairobi ĩtagwo Super Metro na no tũragĩthiĩ na mbere Kihumo gũkua andũ na ona makĩria ma mothe no tũrathiĩ na mbere still ũkĩmenyerera rũrĩrĩ rwitũ na kũmenyerera anake aitũ nĩ tondũ nĩ morĩte thĩinĩ wa njohi na ndawa o tukihuraga biashara ya matatũ nĩ tũnyitanĩire na High Excellency the spouse of the Deputy President Pastor Dr. Dalkas Rigathe nĩ ũndũ wa kũgeria gũthara mwana wa kahĩĩ nĩ tondũ nĩ orĩte nĩ ũndũ wa ndawa na ũnyui wa vangi na ũnyui wa njohi. Rĩu macio mothe nĩ tũrakĩruta o tũgĩtwari tũgĩkuaga andũ kuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa Nairobi. Thank you. No wega muno makiria. Muthuriti Gacoka hindi yo kuigwa statement yo ya mundu gwetwo Mwangi. Ati ni turahurana na njohi.
na ndawa cia kulevya. Statement yo mumicungaga atia nigetha ukamenya haria murahutirio na haria mutarahutirio? Ni wega he kaundu nyendaga gubundithia andu kwanza. Hari biashara ici citu ri na hari biashara ici twekaga ri ithu twendagia starehe. Tutwendagia njohi, ithu twendagia comfort, starehe na thayu na handu ungiuka kuhuruka. Na ni wega tuge atiriri ria turathi Mbaara ri ni wega ku understand no turathi kurua nake tondu hau niho maundu maingi mokaga guthukira. Ni twekire uthuthuria na urauga atiriri makiria ma nuthu ya njohi iria ciendagio bururi uyu kana kiria kinyuagwo cikorwo ci illicit kana canga. Makiria ma nuthu. Koguo kambuni cingi ciothe na ithu aria twendagia kindu kiega ri twendagia nuthu. The other nuthu ikorwo i changa illicit na ki nyamu icio ri nicio cirathukia andu aitu. Na nigo turenda atiriri ria tura approach industry itu ri twanjie ku understand niki exactly kiratugia. Tondu no nguhe example ugira mawatho maria makorwo matukavite ri tukorwo tukavitwo na mawatho 365 mawatho muthigari angirugama gwaku ni mawatho ona tigo he kaundu ndarugite ni wega to explain ri andu kindu ta gwika kuoya license andu mathiaga makariha license duka ukaheo ithuĩ no nginya wambe o apply uthuthurio ni experts physical planner public health hena experts me hau maikare thi mauka ni megukuhe marua kana matigukuhe na ni metikiritio kiwatho mau me hau majoke community yuge kana ni renda kirabu hau kana matirenda. So ni tugeragira maundu maingi muno na nituroragwo na authority nyingi muno na ithuĩ andu aria tukorwo turugamirire ri hari mbalita ri ni andu aria mendete watho andu aria mafuatite watho na andu aria marihaga licenses. On the contrary canga no ihinguragwo kiroko so anake a mukorwa guku Kirima-ini ri ati thaa 12 ni ari acio ri he kundu mathia makanyua tondu kirabu ri in fact the earliest kirabu kingihingurwo ri igitagwo bar and restaurant ri ni thaa 5 anake a manyua 6 in the morning ri na nigo turahoya ona thirikari ino na niturahoya nginya atongoria nona tondu he kaundu turokire kuona ni undu nginyo no guo ri ni ndi mwana wa pastor na mamu itu kanitha nene muno na ni akenaga ni wira wako. In fact I have 2 mothers now then yahujia tondu ni he kaundu ni ndokire kuona ni tufatire to understand biashara ino ikagwo atia niguo tu separate twanjia Mbaara ri twanjie kurua na Mbaara ya njohi njuru na ona ithuĩ tu ene kiria ri twende irabu njega ri riria mundu arendia for example njohi itarihirwo igoti ri riria mundu araran biashara atarihite license ri na riria mundu arendia canga ri kiria reka ni ithuĩ aranina na ni wega ngwire atiriri nona kiria ithuĩ twendagia nuthu ya mbeca iria twendagia ri cikorwo ci igoti. Koguo ukiona milioni umenya 5 ni igoti ona karia kamonyuaga nuthu ya mbeca icio cikorwo ci igoti. Igoti riria ithuĩ tu contributaga bururi uyu ni 426 billion billion magana mana ma 26. Haya, thank you. Abo kinyiriro hau na nigetha tumenye mundu gwitwo Mwangi na kuo kuria kwa matatu ria maundu maikarite. Na no wega tugie na tofauti ni tondu no wega tugakimenya andu aya maranyua thinacara kuria maumaga ona matarite kindu na nginya gaka maheagwo ka 50 na makario nginya rucini no twende kumenya ni kari kuona nikio ona ni wega wi haha nigetha tugerie guthathaura ndeto makiria. Bora Mwangi maundu maikarite te rona bururi ugithia te na kuria wa matatu kuhana atia bururi ti muru nturacokia ngatho tondu yake na Ngai ni tuhete mbura na tukona ati maundu ni mathiete na mbere tukiuga ati ona kuri no ritu muingi muno ri maundu ni mathi na mbere na kwagira tondu taru ngikorora mutu ura kiumaga githe ndukigwite we na igana ria 30 igana ria 40 ni ukuona mutu no magana meri cukari naguo ni ugwite ko tukona maundu ni marathi makiagiraga otiga ati kaundu kari gatigarite no bei ya maguta ati no irathi na mbere na kuongerereka na rwo yongerereka bei ya maguta ukona naguo okoro ni njoherera cia vengi na cinithie na mbere na kuongerereka ukora biashara regi na regi gwakorwo kwina hinya muno makiria tondu no ithu tuhora biashara ya matatu kana ona muhuri wa biashara wothe thina wa Kenya akorwo akirira na njoherera
Hele johorera cia vengi cia thina mbere na kuhaica thogora wa kuhura biacara ukathina mbere na kurituha muno makiria riu koguo na maundu magakigia goro taru ukorwo ni indo spare parts cia ngari cia haicire ngari cienyewe ikahaica yani ugakorwo ni kwina uritu muingi muno o riria hihi Mukenya akorwo akirora no maguta tu no ithuĩ tio maguta tu maongererekete nginya ngarama ya maintain ngari yo thiini wa barabara igatuĩka nĩ yongererekete kuguru kuria last year twaguraga ciringi 13,000 thaici turagura 18,000 mutungi wa uiro uria twaguraga 7,500 uroyeno ni waicite ni 8,000 9,000 riu ukona ati ngarama ya ku maintain ngari ino thiini wa barabara iri iguru muno wacoka warora riu ukorwo ni ta fare tugeria kuongerera fare kuringana na kigeri kiria kiongererekete ni ndo ku maintain ngari ino ndungihota kuongerera fare no tuheragirie ciringi 300 kana 200 riu ukona ati na Mukenya ura tuongerera fare nake no muhinyiririku ukona ati turio hau tu tuikarite tugetagira mwathani tukihupaga ati maundu no makwagira ndora ni mo affectaga na njira oro yothe tondu turaigua ndora ni rathie na mbere na kuhaica muno na ciringi gathie na mbere na kuhana te kwaga bata muno hindi ria ndora yathii iguru ri indo nyingi cia ngari ciumaga na nja na nĩ wega nginya ngari yenyewe ri yumaga na nja koguo gutithorekagira ngari guku koguo ndora yathii iguru kiria giothe kiumaga na nja kana ni spares ciothe kana ni ngari iyo mundu mothe ma ngari moimaga na nja koguo yathii iguru aria mararehe ri githindi akigia goro moka gutwenderia guku tondu matigutwenderia na hathara makongerera koguo ru ukona ati uhuru wa biacara thiini wa Kenya ni rathi na mbere na kurituha reka tucoke kule kwa kurendia astarehe uwe mwendagia starehe hizo mwendagia starehe no hau kuhuma ha starehe ri ithuĩ tondu ria marahura biacara matatu ri angikorwo kuri andu maguthitwo igutha inene ni andu a biacara ya matatu ni tondu ni turathii uguo tukaruzi matereva maitu na ma conductors aitu tondu aingi murire kuri njohi icio cia raithi ukona ati nginya mitino mingi ya barabara ndirekika tondu matereva maitu matiyo gutwarithia ngari aikorwo kwi ndereva ega thiini wa barabara ni andu a matatu tondu imagine mundu ambiririe gutwarithia ngari thaa 11 kana thaa 12 arihinga thaa 4 na ndari arahutania na ngari handu aragutha ngari ya mundu handu no ringi na ringi ni ona nginya accident itirahua ni kotuku cirahua ni kamuthenya ni tondu riri andu aya ri mena kindu marahuthira ringi no ndereva uyu okirire very sober akioya ngari gwaku hari oire ndakunyuite kindu no gatakati-ini ka muthenya ri ukona ati ndereva ucio he kindu anyuire riu nginya arakinya handu akagutha ngari o igithiaga na ni guthia arathi ukigwa ni turuma ngari ena na thutha ukigwa ni ahutia mundu ukona akate ukona kona atiriri unyui wa njohi ici cia raithire na ndawa ri na vangire ranyuo tha ici ri vangi tha ici ranyuo tene vangi ni yanyuagwo no ithu tuiguaga munungu ndungionire munyui tha ici ri uratungana na mundu akinyua vangi literally ihuana ta thigara ona riu hindi ri andu aya matukania maundu maya mothe ri vangi ndawa cia kulevya na njohi ri kigiria kiame kia accident niki ringi na ringi nginya uratungana na conductor oimire muci emwega muno makioya ngari maniega muno no muthenya kiria marahuthira gigatuma nginya macenji ukona nginya Mbaara ringi na ringi ni cironeka thiini wa ngari no nikikira kosa maundu ma mothe ni unyuo wa njohi unyuo wa ndawa na maundu ta macio na gucokia ngatho ni undu wa mutumia wa His Excellency the Deputy President ni tondu wirorera u thaici araruta wa kuhurana na unyuo wa njohi ici cia ivango kuhurana na ndawa na vangi ino niguo gucoka guteithia ruriri rwitu na ndio ni atia gwathire gugituika Mount Kenya nitakuo kwerekeirio njohi icio cia raithi na tungiaga thaici guthara ciana ici muno mwana wa kahii tondu ni affected muno kihumo kuri ruriri I mean kuri generation itu tugetha tumiage ukugo ni wega kunyitanira na aria marahura biacara ya iravu tondu otoguo bona gacokaro iga ti othe makorwo makihura biacara cia iravu makorwo makiruta maira maya matagiriire no riu ri ni twagire ni guikara thi tumenya atiriri andu aya marehaga njohi citari njega ri tondu na mamekuo ri na ingi cirenderia iravu-ini ri muimaga ku then gucoka gutuika kando ya iravu ri ni kwahingũrirwo tutuka tungi twitagwo wine spirit turia twendagirio
njohi ici anywhere nginya ũgĩthiĩ hakuhĩ na cukuru nĩ ũrakora ũgĩthiĩ hakuhĩ na stage citu cia matatũ ũgakora ke hau rĩu koguo mũndũ ũyũ korwo no tũhote kũmehereria rĩ indo ici matigacionage rĩ cikorwo ciĩ haraihu rĩ no tũgerie kũhũrana na ũndũ ũyũ tene kĩhumo rĩ aguka witũ rĩ nĩ marugaga njohi na njohi icio itianyuagwo nĩ ciana cianyuagwo nĩ andũ agima irabu iria ciakoragwo icagi-inĩ citũ iakoragwo kĩrabu kĩmwe igĩthiĩ mũno cikorwo irabu igĩrĩ na cianyuagwo nĩ andũ agima thaa ici rĩ irabu nĩ nyingĩ nginya kũrĩ nduka rĩu ona tũkiuga maũndũ mangĩ nĩ twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ tũgũ control maũndũ aya kĩhonia gĩkĩ gĩkuma na hau nĩho ngwendaga tũke mũndũ ũgwĩtwo Gacoka nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa njohi ĩrahũranwo nayo irabu nĩ irahutio na njĩra nene nĩ tondũ ona kwĩna recommendations ikoretwo kuona no irathiĩ na mbere atĩ o town kirabu gĩkĩ kĩmwe ũkaigua okorwo nĩ ta maybe ũkumĩte Kiambu town kũu no gĩkĩ okorwo nĩ kũrĩa Mũrang'a town kirabu kĩmwe ndĩtũ ĩngĩ affect na njĩra hana atĩ na nĩ methodology ĩrĩkũ ĩngĩhũthĩka nĩgetha kũmenyeke nĩ ng'ania ũwagĩrwo gũtigwo kana nĩ ng'ania na haha ũguo tondũ hĩndĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ njohi rĩ mostly rĩmwe nĩ twaga kũhiũha kũmenya kwĩna andũ acio angĩ marenderia tondũ tuonaga nyingĩ terenderia oro kirabu na nĩkĩo kũragĩa nginya na mawatho maroka manyitĩtio mũno maora matiwa irabu ngwĩciria hau nĩ hega he maũndũ na nĩguo ndauga atĩrĩrĩ nĩ tũbataire twambe tũikare tu understand biacara ya irabu ĩkagwo atĩa na tũ separate biacara njega na biacara njũru nĩ ndakena tondũ chairman nĩ arauga ũhoro wa rĩrĩ njohi cia raithi harĩ watho ũrĩa twĩnaguo na magoti marĩa twĩkĩragĩrwo gũtirĩ njohi ĩbataire yendio less than 250 na no njũrie chairman nĩ conductors aigana mangĩ afford na nĩguo rĩo kana meke vituko icio marauga mabataire manyue cuba 3 cio nĩ 750 so nĩ kũmaanisha andũ ake rĩ matinyuaga njohi iria twendagia he kĩndũ kĩngĩ manyuaga na ndakena kũigua tondũ nĩ ndĩraigua mwĩna relationship na deputy president tondũ o hau reke ndĩmwĩre hau nĩho tũrahĩtĩria rĩu thaa ici rĩ kwĩna watho ũroka ithuĩ twĩ ready nĩtũgwĩka public participation na nĩtũgwĩka maũndũ marĩa tũbataire twĩke ona gũthiĩ igoti-inĩ nĩtũgwĩka nĩ wega njuge ũguo na toguo watho ũcio woka ũhĩtũke tondũ watho ũyũ rĩ ũroka tu o kũhinyĩrĩria mwana biacara ũrĩa ũbuataga watho na at the same time rĩ ndaweka ũndũ tareke ngũhe example na niĩ ndĩra challenge deputy president na ndĩrenda chairman athiĩ amwĩre niĩ ndĩra challenge deputy president ndenda oke acere haha rũrĩ rũrĩ haha Thĩka no rũrĩ haha Thĩka rũrĩ rũcio rwambatĩte nginya kũrĩa rũgongo ndenda oke acere hau rũĩ rũu rĩ ona ũmũthĩ ũyũ tũnegenete hakuhĩ maita 50 rũrutaga not less than 100,000 liters lita 100,000 o mũthenya ya chang'a rũrũ na hasani nĩ sani kũu kwĩna factory nene gũkĩra factory iria twĩnacio legal hau rũĩ rũu ithuĩ nĩtũthiĩte hau na tũkaria nginya na nene ya thirikari ũngĩhutia kĩrĩa gĩthondekagwo hau wĩ mũnene wa thirikari mũthigari kana kĩ kari yaku nĩ kũ-affectwo in any way njohi ĩthi yako o mũthenya tũko o mũthenya lita 100,000 rũĩ rũu chania gwĩtaga chania nĩ kũrugwo he mũndũ ũrarugĩra hau kwĩ ngumo ta ndegwa ndũi nĩoigua nginya nĩoĩ nyamũ ĩyo yarugĩrwo hau rĩ na no thiagathiĩ na kũrĩa makwa na kĩ nĩ ngwĩre ona tiga makwa ĩyo nĩyo factory o mũthenya ĩsupplyaga kĩrĩa njohi gũkũ Nairobi tũbĩtaga metropolitan so ũrathi nginya Kajiado nginya Machakos na rĩu Nairobi na Kiambu ĩsupplyaga nginya na kũrĩa rũgongo kĩrĩma gĩothe Kirima-ini njohi ĩyo nĩ thiaga nginya Moyale yambata ũguo rĩu ũtarĩ ya Meru ĩthiĩ nginya kũrĩa mbere na twĩyũragia atĩrĩrĩ na nĩguo ndĩrenda ndehe conversation haha na ĩno nĩyo sober conversation tũrahoya deputy president nĩ tũrenda tũikare nake twaranĩrie nona andũ aingĩ nĩ moragia atĩrĩrĩ njohi ĩno yũkaga rĩ na nĩguo ndĩrenda njĩre chairman atĩrĩrĩ njohi rĩratũgia rĩ tirĩ rendio kĩrabu-inĩ ibake ngwĩre nona watho ũcio rauga ũnyihie irabu ndiũĩ wĩke kĩ reke ngwĩre nĩ hĩndĩ tũgũthũkia maũndũ mũndũ ũrendia kĩndũ kĩega rĩ reke itũmũ support kuma hau rĩ tareke itũke na kaũndũ ga kũrũa
na njohi ria njuru acangana na ki to ingihite nginya andu acio makagia courage makanjia kumipack mundu akoya shufa ria legal no igo ndakwira 50% in fact ona ti 50% ni da correctwo ni 62% ya njohi ria ndagio bururi uyu ni illicit na counterfeits na mujitikirie tujarie kaundu to nie ni nyendete deputy president na muratari ni wega ni vizuri tu turekebishane twirane ma nona andu ingĩ nĩmanjũragia atĩrĩ njũĩ no ugaga rĩ na nĩ tũramĩona rĩ yumaga kũ niĩ njugaga kĩndũ kĩmwe nĩ tũikarĩte nake na tũkamwĩra ũrĩa njũĩ ĩyo tũkũrũa nayo no niĩ njugaga the greatest blame kana the greatest person mũndũ ũrĩa ũbataire ũkarie responsibility nĩ thirikari ya Kenya njũĩ ĩno ĩthondekagwo na ethanol ethanol rĩ is one of nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrĩhagio igoti rĩa igũrũ biũ njũĩ ĩyo yumaga Tanzania ethanol yumaga Tanzania ĩno illegal yumaga Tanzania kana ikauma Uganda ngũcia ithuĩ nĩ Ngai nĩ tũrathimĩte tũthiĩte Tanzania na tũgathiĩ Uganda kuma harĩa border-inĩ rĩ ona tiga border-inĩ wĩ Tanzania rĩ tondu kwina Interpol kwina connection ya intelligence ya gũkũ na kũrĩa rĩ kwina thirikari nene mũno jamu ĩyo nĩ ĩkũhĩtũka waingĩra harĩa border-inĩ rĩ kwina KRA kwina intelligence kwina andũ a ports nĩ tiguo kwina andũ aingĩ mũno mangĩthurumia na mangĩrora na manyite nyamu ĩyo na nyamu ĩyo no ĩkũhĩtũka nyamu ĩno rĩ ndĩkũland Gĩthumo kana Nyĩrĩ na ndege ĩroka na bara kwina roadblocks kwina ACC kwina DCC kwina area cio kwina DCIO kwina intelligence officer nyamu ĩyo nĩ ĩkũingĩra gĩcagi na no ĩkũrugwo o gĩcagi kĩu rĩ kwina nginya headmen kwina andũ acio othe na still kwina authorities ingĩ na ona o hau rĩ onawe ũrĩ oho no ũrona ĩrarugwo na ndũraripoti so the big problems iria ithuĩ tugaga njohi ĩno njũru nĩ responsibility kĩndũ kĩa mbere nĩ thirikari kĩndũ gĩa kerĩ nĩ ithuothe tondũ o mũndũ bũrũri ũngĩmũria canga ĩrugagĩrwo kũ gĩcagi kĩao rĩ nĩoĩ nĩ rwa report nĩ wabuatĩrĩra ithuĩ ta responsible citizen tuge nĩ tũrenda canga handũ hana ithuĩ ũngĩka gwitũ nĩ girigiri ũngĩka gwitũ reke tũnyitanĩte nginya tugĩte nginya nĩ tugaga ĩthondekagwo handũ hana na tũkera ũciĩ tũrenda ũmĩnine waga rĩ nĩ tũgũcaria ũciĩ acio ũngĩoke tũkeka campaign so nĩ turuga ona ithuĩ ta Kenyans twĩna responsibility ya kũrũa na kĩndũ kĩu na nĩ ngũkwĩra kaũndũ kamwe reke ngwĩre 60% na nĩ ndĩrenda nginya chairman ona omoke campaign-inĩ tondũ nĩ tũrathiĩ thigũkũ ithuĩ twĩkuo mũno 60% ya budget ya NTSA ya campaigns cia do not drink and drive yumaga kũrĩ ithuĩ campaign icio ciothe wonaga cigĩkwo either nĩ ithuĩ balita kana manufacturers tũbandaga ithuĩ no tũra push kĩndũ kĩretwo responsible drinking 60% ngĩũka haha rĩ ntajamania na students a university na kĩ nĩ twĩkaga campaign still twĩkaga campaign kwĩra andũ nyamu ĩno rĩ ti ya ciana na kĩ so ĩyo ĩretwo responsible no the biggest chunk nĩ illicit no yoka nĩ blame tondũ twĩna responsible government officers rĩ materenda gũka na atongoria nginya niĩ nĩ blame nginya kanitha materenda gũka haha tuge atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩragia sector ĩno tondũ rĩu rĩ njohi njũru ĩkendio na no igũrĩa ĩ nyingĩ na no igũrĩa ĩrathondekwo life nona na no igua andũ acio ũrĩa me connected na no ĩrathondekwo nyamũ ĩno yathondekwo rĩ na no ĩrendio thoko so who are we supposed to blame haya tabonzi rwo chama nĩ tũgũka na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na tũgakwarania nĩ kwendana no tũgũgĩtua cira tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ciĩgiĩ ngarama ya wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ ndona twamũrĩka ngarama ya wonjoria wa kũrĩa gwa ikeno na njĩra ndaya na no tũgũkĩingaingĩra ona kwa mathatũ no tũgũkorwo tũkĩaria merĩ matatũ nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũrania kana harĩa tũngĩbatara kũiguo na gũthikĩrĩrio tũkorwo tũgĩthikĩrĩrio nĩ thirikari ndĩna ciringi 350 na bonus ya 10,000 kũrĩ andũ kĩhĩri na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria ũgũteng'era thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩa ha paybill number yani harĩa ha M-Pesa paybill number wĩkĩre 137171 account name warega kiugo Kameme wikira ciringi 99 nigetha wihotanire either 300,000 kana bonus ya 10,000 paybill number ni 137171
account name wandike kiugo Kameme wikire 99 nigetha ukorwo wina kanya kega kwihotanira 300,000 2,500 kana bonus ya 10,000 muhotani witu waikire kaririria thaa 2 ni tukumunengereria kimatika giake kiruga thaa 2 kana ciagera thaa 2 thina mbere kugeria munyaka waku wa ukorwo niwe ugukihotanira kimatika giki nayo thiguku wambie thiguku yaku kuri oro tene ya mapema ndio best. You never know kwa ukorwo niwe ukugwira mukahoro uyu wa kimatika kia 300,000 2,500 kana ahotani kiheri ashiringi 10,000 cia bonus. Okay, tukithina mbere na nigetha tukimureke maundu ma wonjori uria maundu maikarite. Chairman no akigwa ona campaign igithiaga na mbere ni ati gwi kundu kumwe turakinya tukahinga ritho na hau uguo tariu ndeto ya gacoka arakiaria uhoro wayo ya shanga ugarita 1,000 ngirigana ritangirigana rimo o muthenya he maundu matakihanekaga oro uguo ati thigari itekumenya kai turera kunina maybe kuria kwina control tuhingure kuria gutarega control maybe ni kiuria mundu agikiuria na ndio kana akina information teo kihumo undu mwe ngwenda kwira Mr. Gacoka hani ati agikorwo he mundu irutire na hinya uria wothe naguo wakugeria kunina njohi ino ya ivango kana yotere jitikirie ni mutumia wa deputy president na ni hitite na kuiga ati ndakuma itiramakania niki kirarehwo kiranyerira mwana wa kahii muno makiria kana kiranyerira mu Kenya agutwarana nake ginya make sure onoko ni taroi ru bwana Gacoka aroiga maundu tamacio guo hindi tukarete thi nake na tugakorwo nake mweri 29 twina clinic camp tuhariririe ha Nairobi hari hakuhi na Aga Khan Walk ya go screen our drivers and our conductors no kurongoreria muno uria tungihota kunyihia unyi wa njohi na dawa na bangi ndukuguo maundu mayari ni mamwe maria bwana Gacoka na andu ake magiro no guikara thi na mutumia deputy president mamwire haria maundu maya mari tondu we kwanza ni waraspia head maundu maya no igite na akehita ati we bahida male maukoro male wathani-ini ni aku make sure illicit brew ni ani no thini wake ena kiugo muthuri ti Gacoka akaundu wa gweta iguru rigi njohi iria ciendagio na akigweta horo wigi ati ugatuika ni ugutebara kidogo ro nginya ko guthetha sufa 3 kuma 750 na ni kurania thumu uria turanywa niguo muingi ndrona turate focus maybe ile tukurura muno tondu tuhana campaign ino ikutha iciri ihana muno teramurika thiini wa irabu ona guturoiga kirabu ni kimwe of which no korwo ti thina kana ko ni thina no kuratuga ari ingi marakoma mitarori magiro manye njohi ira yanyu irabu matingi afford. That is true. No, you see muno no ugerie ku differentiate hii njohi na njohi ciothe nie nguga no njohi right na no nyende Mr. Gacoka akiugo ore aroiga horo wa korwo ni njohi cia goro right no cia thire cikinyitana ciothe tondu cirenderio kuma the same club taro ingira kiravu kona atiri uyu kwina tuchohi tu radio tu kiravu-ini uko guore nie no nyende kuona control iri gituika control gutwiki atiri okorwo ni kiravu gikiri gikiagirwo ni kwendia kina na kina na kina no kina gitikwe tondu ni urakora atiriri ona ciana ici tureri horo wacio ri cirathio iravu-ini iriku o ici ona korwo ciitikiritio kwendia njohi fulani ukona nginya no ici itari njitikirie ri ona ciri mathina wa kiravu kiriku na nikio kirona Mbaara ino iri rarwo ri ndirarwo tondu wa kindu kingi tondu itirenderio micii cendu iravu-ini koguo ri ona Mr. Gacoka na andu akera mararuta wira wa iravu ri na ona magiro no kuga atiriri ino gwitu ndigetikirio na korwo no mahinge mirango ri ino engiri irendio itari njegari yes kuria ngikienderio gukungi aiko ni muiga iravu icitu cirendagirio kiria licensed kiria gitari licensed gitikendio guku Mbaara icio the cirarwo ri wira wa maitingirwo ona ningiru ri ndikana Gacoka no makorwo marugamirire tutuka twa wine spirit turenda kwira na tutwikite ugwati kuri ruriri ni tondu riu hau naho ri ndugikiario horo wa kiria license kana gitari licensed wathie thini wagatuka kaure hi no ugure anything ona koguo ri
o tukirwaga na Irovu ici ri kana Mbaara ya Irovu ni ukumeria ni hetu ya mukunengero no merio hau taru kuoneka wa in spirit gaka bwana gacukari karaima ku tutu twaraithi turaima tuthina watu tukatutwa wa in spirit na marua maria hi mena muri ndiuka no maruma kiravu I don't know uko guore kindu kiria twagwo no kwamba kunina ri onokorwo ni tukatutwa wa in spirit sigitwiki atiriri tutu kwaje turi gatagati-ini ga stage citu kana hakuhi na cukuru kana hakuhi na wherever it is yes ni tu deal na duka nene unaona okorwo ni it is very hard and very unlikely uthiaga kwaja ta supermarkets ukona ni mendagia wine and spirits naguo no hindi ukona mundu akiuma hau emuriu tutu turanyuo ni andu ituri turoimaku yes atirire gacoka tugithi na mbere na ngimurika hau anyonia tugithi na mbere ri ni mugeretie ku approach maybe second lady iguru regie ndeto eno tondu andana ikara thina ke ithaini wa interview na determined muno makiria by the way gucokereria riri wa mwana wa kahi ni tondu mwana wa kahi muno na tuka ruo na angi ni maragicikania makamboega no riu ri ni mugeretie kwaria nake iguru regie uria tungi control njohi no roka thini wa market tondu lita tangiri igana rimwe cikiuma o muthenya handu hamwe ri ni kuga ona tungiuka tuhinge kirabu kina tutina teithia iko tutina hinga control ka tutina hinga kuria nyamu ino irauma kiu ni kiuria kiega na he kindu ndakuonia hau raje uhoro wigi ati Sakaja maps out 8 zones in Nairobi for night clubs he kaundu ndirenda ngwire ni turaenda mucamanio na Governor Sakaja Sakaja ni muthuri mwega na ino niyo approach iria turahoya thirikari ino ifuate campaign iyo first lady areka na Gachagua areka ata involve stakeholders tutari hau tumwire uria maundu macio megwikwo gutiri kindu tuku achieve na nigo turuga atiriri njohi njuru ri kana go protect mwana wa kahiri tuta involve stakeholders tumwire atiriri thina tira vuguko cie nyingi ona ti waini gukorwo cie nyingi nigo ko example thirikari enge yari hori ni yari na waziri wetagwo Matiang'i reke ngwire Matiang'i arugamaga akera macibo akera ACC na DCC maite canga na reke ngwire mwiro ucio ni warutagwo juzi turonire Gachagua na nigo reke ngwira nigo ndirenda riri nigo ndirenda tucamanie na ona first lady tutitwacamania by the way tumwire haria thina uri Deputy President yokire akiuga ni arenda canga eitwo mareke ngwire after 2 days twerirwo canga iria ititwo ri ni 1.9 million liters na gutiri kindu giititwo thirikari ino ibagi tuikari gutukiuga what is this now ata magana 1.9 million liters 1.9 million liters within 2-3 days tonera report ati canga iria yaitwo ri ni 1.9 ona tukiuria atiriri na in fact no ndake no ria chairman arauga tondu nginya andu ni maranjira atiriri reke ngwire the only people andu aria magiteithia Mbaara ya njohi ni ithui ni ithui tuwi ni iriku njega na ni iriku njuru tareke nguhe another example ni ura koguo ari minyonyo haha tiari na 1.9 asa no kiumo canga radio for kiumo eke ndingie bokuria Gacoka ndimuria atiriri Gacoka we warora tondu ni nyumura kendia njohi ri ni ona turore rwitu ruratuika affected ni njohi ici ruriri rwitu ri no igwa ndauga 50% 62% ni ruratuika affected ni ruratuika affected let me explain na ide wa 62% na reke ngwire do you know ona ithui ri no na ithui ta andu abalita tuna andu manufacturers metago ABAC mena association yao tuina ginya team ito tuikirite KRA tugakombora DCIO tuina ginya retuki investigators agothi kuri ona counterfeits ithui we fund them ni ithui tufandaga no me yaniki twakinyire handu tukiona atiriri in fact reke ngwire na niho ndirauga atiriri no na deputy ni tubatai tuikare thi tumwire thirikari iyo ingiri he kaundu yekaga yokaga ikera manufacturer riu icio turari horo wa kindu cha cheapest tucio tu muruga twi wines and spirits nona yokaga ikera manufacturer through KRA KRA mena office njega muno itago KRA intelligence niyo ndigwiciria office ya Gachagua ni uwi ati andu acio nio marwa na counterfeit na nio matuteithagia pio no ria thirikari ino yokire ndiri ki twabanguranire andu acio no matirutaga wira wao matituteithagia uria matuteithagia kurwa na cheapest andu acio mathiaga makaingira factory
njohi kamwire ithondekwo chairman iko ina controls nyingi muno legal no mathia makiingira factory makera mwene factory na ni watho ndirari uhoro wa watho wikuo tungikunyita uthondekete illicit kana counterfeit kana njohi itari kiria itari hite igoti no kuhinga tukuhinga na ni woiguire mwaka wa uhuru miaka ya uhuru ino ya mwisho miaka ya mwisho ri mahingire kambuni 20 iri na hau niho ndirenda kurehe deputy president ndimwire atiriri ndiria mokire in power mokire mahingurite kambuni icio gutari ginya examination ya riri niki wekite tondu wothe metu ni siasa ndiu iki nirona kwina aria affected ni siasa nituita mutumia uyu murata witu wa Naivasha no kwina aria mitugo yao yari kwendia tunyamu tutu tutari twega na riria mahinguriirwo ona nigo riu marendia pio aya reke explain kindu kimwe horo wa wines and spirit ngatheti yo ndakunengera ri na turai na Sakaja guku ri ni rauga wega hau ati 70% ya liquor traders Nairobi 30% of estimated 13,000 yes sheko ku Nairobi that initiation number that niyo marihaga license nau hau niho twina thina acio giothe matire na marua 70% matire ha marua nie kiama gitu ri kirugamira andu aria marihaga marua na nigo turetirie mucamanio na Sakaja nigo tumwire atiriri is it fair ati andu thate ithu turariha license no na ithu turariha license iri no ithu turanyitwo no ithu turongererwo mawatho no 70% acio rauga tu waini tu nona andu acio ri ni andu ithu eka undu itumaga tu support licenses na tuthondeke partnership na thirikari tondu turenda atiriri gacoka aigura wines and spirit handu hana ri athi oe marua ritwa ria keri KRA pin yake ri mundu ucio ri gacoka ri na documents yake ri cina thirikari tondu ugo horo application naki kindu kingikwo gwakwa ri mundu anywe kindu akwire hau ri nona na ni gugu correct wines and spirit etagwo take away utiko kunywira hau ni oe uthie tu turagithukia andu itu nona that is the 70% na ni muri gukwira atiriri we are still part and parcel to partner parcel ya solution tondu turetire Sakaja turamwira 70% inori no yo irendia njohi njuru no yo tu ra complain no enforcement guri atiriri ungiota te kurani biashara Nairobi ino saloon na ki utari marua no ithu twina 70% ya 13,000 marara Nairobi matari marua turukihuma hau niho turenda riu kurehe deputy president niho turamwira tumwire kuria kwina thina tumuonie no tu arari horo watu tu ateka wi kihumo twaga kwimenyerera wega na mathina maria twina matugomeire muno ni undu watu coitu urathi kwi ndagitari yes ndagitari ena kanyamu kau araguthondeka akinyua kanyamu kariku kau kigirie gia kuhe dawa wathi wina malaria akuhe dawa ile tiri cia malaria ni kiriku kigirie gia athece cindano ile takuno gutheca ri ni kiriku urathi gwakora mwarimu cukuru no ena gacuba kariku kau arathomithia ciana emuriu ona koguo tutikarore tu o kaundu kanini tukana gacunje kanini karia turahura biashara cia matatu turore ati undu wingirite thiini wa society uka affect andu othe nginya na thigari citu nacio tucoi tu still tugacukarari horo watu no marahuthira nuko na atiriri the whole society is affected ni tucoi tu ni na tuturathi na approach ile agirie tondu angikoro gacukaro iga tutirare stakeholders thiini wa miario no twirathi na mbiro na kana deputy president kana second lady tutiroya mawoni ma aya stakeholders aria mararuta wira legit tondu taru twaragie na hindu ngi ukijati ngari aringa mundu no ko ni turera agwa crackdown ikambiriria matatu ndati matatu ciambiriria mutirarehwo hamwe kwirwo atiriri niki kirathie na mbere then do you think ni tugirwo ko tugicenjia approach ginya ya uria turathie na mbere nigetha to achieve kiria turenda ku achieve ni gwenda gwitikania no gugacakara iga ati stakeholders all there ni maguru gutuika involved niguo bare no ya kurwa na njohi ciri na dawa ici na maundu maria mothe me thini wa society ituri kihonia kionekane because unless you bring on board the stakeholders no wage kumenya maundu mamwe tamacio arari horo wa ruiru na maundu maria mangi mothe atondu ni undu umwe njitikitie thaa ici ni atiriri ati deputy president na mutumia wake honestly speaking ni merutire
vio ku make sure ati dawa ni ciakate ni ciathira njohi ino iratuma ciana citu cikorwo uguo cihuana ta tugege ni ciathira riu koguo ri nie no nyende atiriri uguo gacoka roigari uhoro wa stakeholders kunyitana na macemanie na deputy president na the spouse niguo methe kana turi othe ri it's affecting all of us na kionio kia maundu ma mothe ri kingionekana ithuothe tunginyitana hamwe negwitikania no horo ucio because together kihonia no mwaka to bring on board everybody yes no nie wakwa ni atiriri tucoitutu kihumo ri by all means na mana mani twagirwo kunina taru twerekeire guthie mambura-ini ma Christmas ngari icio ciambiririe guthie na nja agikorwo tuguthie na maundu maya ma njari I mean na tucoitutu amathiaga makinyuaga barabara-ini ri aria angi maranyura na guku thutha ri kigiria kia mitino ya barabara yoneke niki yes koguo ri by all means nie no hoye ona okorwo ni stakeholders meeting na bwana gacoka agendu mari ne gwitikira kwa jukumu yo ndware kuri high excellency tuonekana no kugie na gikaro niguo kihonia kia maundu magiki atia kigia kionekana. But do you think is it fair ona ke second lady gukorwo agithie na mbere na discussion kana na approach ya undu atari na knowledge yaguo completely ateko involve andu amena knowledge yaguo tondũ I involve it, maybe it is good to involve the matatu sector ni tondu no ku andu aingi tukiri na muhutanagia na andu aingi muno every day no andu aya turarutira mawatho maya nigetha mahene the bit I think also no wega nginya the administration gukorwo ikifocus na high excellency pasi darari horo wa njohi cicika arari horo wa dawa cia kulevya arari horo wa vangi arari horo wa kubel ino wekira guoro kiri-ini arari horo indo ciothe iria cirahuthika ni undu wa kuhinyiriria kana gakahi koguo to njohi turari horo wayo and again I am sure by extension no muhaka ni njohi ni aranĩria na kada kana agencies iria ciothe cikorwo cigikate cikurubene no nyua njohi kana control ya njohi koguo I am sure that one has happened unless tatu ne ngoria gacoka atiriri agency iria magiru no gukorwo magitwara matete mayo thururi niguo thirikari imenyeri ni iriku ni na kada nio natina okay ni nyingi kuna na kada kuna tobacco board they are quite a number no so when the government kana first lady saru akiari horo ucio ri agiu no korwa akiari na first agencies icio matita maya ri matware kuria magu no gutwara ni gwikinyire thirikari you see you get but all the same agikorwo taru ithuiri twina mathina ma ngari ri matita maitu mothe niguo makinyire thirikari ri we have a regulator wa NTSA koguo twagirwo gutwara matita maitu kuri NTSA niguo macoke makinye ikiro kiu kingi okorwo ni minister wa CS wa transport amenye koguo I believe ona gacoka kono mekite maundu macio mothe ri no kono magikinyite hari iguru but all the same musemanio ni important yes thank you mundu tugacoka no tugucokereria hau ri uhoro wigie biashara guku sector-ini yanyu maundu mahana atia kwanza ni nguga kaundu kamwe andira yake na tondu nawe ni urona ni tubataire twaranirie nige ngwire passion iria menayo ri nona passion iria deputy president enayo na ni ndirahoya deputy president ndenda ajie gwiciria uria ekundua murata wake tondu andu aria marendia counterfeit muitaga atia na gikuyu indo cia magendo njohi ya magendo njohi ya magendo andu aria marendia njohi ya magendo deputy president kirima giki gitu ni arataku abonyitire ro hau na ndinakwira nyitire to ni aratake ndakwira nyitire tondu wa mahinda ore mahana nigetha twambe tuikirie tucokererie tutiri hende tweno ndagika itari kuraihu tugithi na mbere na kugeria kugacirithia biashara iria turakihura kana iria turakiruta woni waku ni mwitikirie ni gukorwo ngithoma ndumiriri igire ithatu thiini wa kuria gwa Facebook no utwikirie muhwa waku hau na nigetha ngorwo ngicimurika ngicoka no thutha ucio kana mbere yo ni gukorwo ngikunengera ciringi 350 kana bonus ya 10,000 kwitukira 137171 arega kiugo Kameme.